Matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua, mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka, atongoria mũng'ethanĩro ni mokĩrĩire President William Ruto ũrĩa maugĩte ni aratwara bũrũri hathara kumana na kwendia kambuni itiganĩte mũgarũ na watho gũkũ bũrũri-inĩ. We must liberate this country. Sindio? Otherwise, the way things are going, all national institutions are being sold. Everything has gone haywire. Theft, left, right, and center. Maugĩte gũkoretwo gũgĩtabanio maũndũ gũtarĩ gũkuruhania mũingĩ makĩria wendia wa share cia kambuni ya Safaricom iria maugĩte irenderio hĩgĩrĩrĩ-inĩ nĩguo kũgĩa na andũ mekũgunĩka o kĩũmbe, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati na hathara nene bũrũri-inĩ. Safaricom has been one of the greatest revenue generators for our country, about 18 to 20 billion shillings every year. Sasa share moja imeuzwa 34 shillings, whereas the real value is 70 to 80 shillings. Because somebody somewhere wants a cut, and a cut, as Rigiji has explained, one share at 34 shillings originally, now at 72, and you are selling it at 34, you can imagine if you sell it at 50, mnakubaliana, how big is your share? So we are saying we have to stop this. Maugĩte ni mabangĩte na marĩ na mawakiri cemba arĩa megũikinyia igoti-inĩ kũrũgamia wendia wa kambuni ĩno. Are going to file a serious petition to stop the auctioning and the sale of Safaricom Kenya, because this is the one parastatal, and we know that as they try to sell this parastatal without public participation, which is a constitutional requirement, it is simply because somebody somewhere wants a cut. Oho ni mamenereirie ũrĩa kandarathi ya waki wa barabara ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio ni President ya Rironi gũthiĩ Mau Summit. Ile wizi iko kwa mambo ya barabara. The road from Rironi to Mau Summit was supposed to be built by the French at 150 billion. Ruto ameenda amecancel hiyo, amepatia Chinese at 200 billion. So wameiba bilioni 50. Na Wakenya watalipa hiyo deni for 35 years. Ciĩgiĩ ũnyitanĩri wao ta mũng'ethanĩro, atongoria aya mahinyĩrĩirie matigwĩtĩkĩra kũgayũkanio, kũrĩa maugĩte marĩnyitagĩrĩra kũhũra njeki mũhũranĩri kũringana na ũritũ wa kĩama kĩrĩa arũgamĩte nakĩo matũũra-inĩ matiganĩte. There is no Wiper will fight DCP or DAP-K. Where Wiper is strong, DCP will support Wiper. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.